Nĩ itũũra rĩa Zone T wadi ya Theta mwena wa Juja, kaunti ya Kiambu, rĩmwe rĩa matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na taũni ya Ruiru, ũmwe wa mĩena ĩrĩa ĩrakũra na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. No ona thengia wa maya mothe, aikari a itũũra rĩrĩ makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu oro ũndũ ũmwe na nyota nene ya maĩ thutha wa maĩ ma rũĩ rwa Ruiru na rũrĩa rũkoretwo rũkĩnyotora makiri ma andũ gũthũka kumana na gĩko kĩrĩa kĩrekereirio rũĩ-inĩ rũrũ kuma kĩganda-inĩ kĩmwe kĩa Mũcaina na rĩu aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kũhũthĩra maĩ maya na marĩa nĩ ũgwati mũnene. Rĩu ahingũragĩra thaa mũgwanja, ona ũngĩikara haha kĩndũ thaa mũgwanja nĩ ũkũigua kĩmũrango kĩhingũra gĩkahamba tarĩ kware ya yahũrwo mbaruti ku! Thaa icio thaa mũgwanja ũngĩũka rũĩ ũgũkora nĩ maikũrũka. Ũrathiĩ ũkoria mũndũ we nĩ ũrethũa agakwĩra ĩni nĩ ndĩrethũa nĩ maĩ maya. Ndirĩ mbeca cia kũgũra, ndirĩ na hinya wa gũtaha, na maĩ marĩa ndĩraiyĩra nĩ maya. Na maĩ mau maregetwo nginya nĩ ng'ombe itiramanyua. Ngũyoga ona nĩ wona ngui yoka haha na ndĩnametĩkĩra. Na angĩkorwo maregetwo nĩ ngui rĩ, nĩ ithuĩ no tũmahote? Macũngĩrĩrio ma maya mothe Nĩ mĩrimũ ĩrĩa aikari marauga kĩhumo kĩayo nĩ maĩ maya. Ĩni ndĩraharagwo tũtige gũtheka cũcũ nĩguo ni. Rĩu ũngĩrora kana gaka gũkũ, gũkũ nĩ konũku ndagathambirie gakĩambia kũnũka, nĩwona? Na rĩu no ũgũkĩmũthambia tondũ rĩrĩ tũtirĩ na otherwise. Rĩu aikari aya nĩmorĩtie thirikari ya kauntĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria ao metĩkĩre kũigua mbu ĩno amu ona ũthii wa na mbere nĩwariganĩire gũkũ. Na kwaria ma ũngĩũka gũkũ ũtukũ no ũmenye kũrĩa Jesu ageragĩrio nĩ ngoma. Kũu gwitũ gũkoragwo kũnyitanĩte nduma atĩ ona mũici angĩũka ekaga ũrĩa arenda. MCA witũ nĩ atũĩ Simon Kuria wa Karema harĩa arĩ ona gavana nĩoĩ na niĩ kosa nĩndekagĩra nginya gavana campaign rĩu nĩagĩrĩirwo piũ piũ to be sincere nĩguo nĩ gũkorwo e haha. Rĩu ithuĩ tũrĩ aũ? Nĩ rũĩ rũrĩa rũkoretwo rwĩ mwĩhoko kũrĩ makiri ma aikari a gũkũ itũra rĩa Zone T na rũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ rũrĩkĩtie gũkorwo rũkĩhwa. Kĩũria kĩnene arĩ hihi rũrĩa rwĩna gĩko rũtangĩthambio rĩ, megũkorwo makĩnyua kĩ na gũkũ nyota no kũingĩha ĩraingĩha? Oho morũrũ ta maya nomo mena aikari a matũra ma Thothua mwena wĩ Kĩo na Greystone mwena wa Mĩtumbĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a magĩtetia kambuni ya kũheana ũtungata wa maĩ nĩyo Thiwasco hamwe na kambuni ya ũthondeki wa indo cia njũa hamwe na kambuni ingĩ nĩ ũndũ wa kuonereria maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rwa Shania rũrĩa nĩruo kĩhumo kĩnene kĩa maĩ matũra-inĩ macio. Gĩko kĩu kĩra spill gĩkahũra mĩberethi, gĩgaikũrũka, gĩgoka gĩkaingĩra gĩgatukanio na, na rũĩ rwitũ. Mũtambũrũko wa mohoro Kameme TV, njĩtagwo Njenga Wambui.